Mwiroli wa mitabu ya mimitabu ya Diaspora TV niye geto wa bugo wa Joroge. Na by the way, omo the day hadu he very popular kwa kufurugi wa Kenya. He tako Kenya National Theatre kana KNT. Aleo the meko uli ya mwena wa Adelaide South Australia. Aleo the meko uli ya Washington DC. Gamoge idhia na lithinu walito ni mwadhani. Na kai kena mwadhi huko wa de mweno wa de huko Nairobi. Na dekire na mwodo wega toko kufurugi ni kana hii mwodo weka ine wega pio. Na ni mwodo we tigire to na doiki muno guko furori ni ntoro aguko rwati mithako ya thaka thake ni rona we na diku da kenyite brother to bilie hi wabe we muro li wetagwa te na yes ne muro ni da kwa bakuru to gofia gi aba ku roma odo 1 2 3 1 2 3 take nyabe dute gofia demoni ni dema hete gitiyo na dema tite muno yeni ni jetago Kamjoro Ka University. I don't know if I had a Maki, Doro, KKK, Lunida, Kurajita, Kamjoro Ka University. I was here to go to Madado or Mida. Where? We call Hedit Yamuno. Nida had to call it a Haraka, no Haraka, Vicaro, New Haraka, Vicarago. Kuna Kirito Kinaka, the Kito University. Kuna Guadita and again at school. Kamjoro Ka University, not yet with our mother or met. The mother of Mugo. Yeni, with our mother or met, did I come Kamjoro Ka University? Yeni. You come Jorori, turn the introduction Yakuri. Niju, you are to the Nakamono, you know, Mumu Gimono. Fio, only Munu Gayakawa Dazi made a Wamono. Nani, that you are the Oho did. No, I know Ginamudu Akahuzi or Rimuake. Yes. Or no call that he did the Kate. No call no got either. No kati ide kamuthenya wa mithenya uri mwe ukona naguo ri no ukie hanini mwiroria uri kani mwiroria niki wekaga ni mwajira ngugio ri mumanga itamakane ngu o hanini ngu ndira kwihwa tondu ari ni he muru iko ri Washington ya rarigwo aiya ngio ri mu niguo renda riu ikaguo ngio ri mu ni ndia gwitigira ona bere ona nyita ndu mutigo nduta aiguo mwiroria ri uguo mutikamene ati tonda Aya, ijana. Eh, mwiroeli. Ijana. Aboti ya. Eh, daigo mune ne. Diwana oru, diwana oru. Na nyoro wakala hoga madevu na zi kala. Aya. Na muri da zi bwale. Suni zi bwale. Eh, wa. Mwiroeli by the nora kio na koko odole Kamjoro. Nuni e holeto ma kofi. Dika na ba mpesa diko kihana ni geda de ri vitali. Abuji kazimu. Aya. Na uziru kutabia na zimu bili abuji kama. Niere Kenya be gusho joke thutha hanini handu itakuwete ni ngoretwo de kundu gwita wa Nairobi ngereire tu challenges nyingi muno kitawo challenges ndithomete muno challenges kitawo challenges no me no akio na urehana dina dinas nona noginyoka noginyo ukani understand nona gwito ni mwana akire gwito ni mwana ananyukie okay. No, hadu hetao karatina on your way to karatina. Yeah, hadu hetao karatina on your way to karatina. On your way to karatina. No, iwa githu gunde agere kuiganania. No, ginya agere ku balance. Harita tho mirere. Yes. Na ari nyoneke tari kamundu. Gatho mete ugo no na. O ni da ari mwe. Ni si ya kuomba maji. Eni. Eni ukone kana ndu mundu ibi ibi. Riu ri. Ona ria ndi guku Nairobi githaka nyamu ici ri ni dire dare dokire guku Nairobi ri ni heturukire challenges nyingi muno ta guikara street ona dare cukura ne guthagite cukura uguo muno ngaikara street ine no ngai akikindeithia ngihota kuma ku street ine okay ngakorwo yani ngihetukira mathina uguo kiki ndathie ni kwanza ona dare ndiari mundu mwega tondu ndiona kiratu ni ndahetukana kiratu kia mundu side mira ngari
Rĩu itana uma ku ri ndiare mũndũ mwega. No ngai ni andeithirie ngihata kuma street ine na nigetha this street ine ri endo maira daruta ngaga oguo. Ngicoka ngitigana wĩra ũcio warĩ wĩra wa mocarĩ. Utaira mocarĩ. Ikorwo nĩ ũrona wĩra, ikorwo nĩ ũrona story yaku ari. Ni hianite kũndũ kũingĩ. Ũrĩa daruta wĩra wa mocarĩ. No ndagĩcokire ngiuma wĩra ũcio wa mocarĩ. Mũtumia akiura na indo ciakwa ciothe. Akiura na kĩ ngĩtiguo ũguo na itarĩ kĩndũ kĩ kana kĩ. Rĩu hau nĩho ndanjire kũnyua madawa. Yani ndwĩ nginya ndĩkũ wĩra inĩ wa mocarĩ ndanyua madawa kĩ ũguo. Ngĩnyua madawa ngĩnyua overdose. Okay. Yani ngĩkĩria gĩthimi kĩrĩa tũnyua. Yes. Ngĩhana ta ndagũrũka ũcio nĩ ngĩthiĩ street inĩ. Ngĩthiĩ street inĩ ngĩanjia. Ngĩanjia kũiyaga andũ ngaikara na gĩko, yani ngaikara itarĩ mũtheru, maũndũ maingĩ mũno hetũkĩire. No nĩ gwagĩthire ũguo tũgĩkorana na nginya majamaa mangĩ ũguo, hena jamaa ĩtagwo Cũkũra ya Nairobi. Yes. Tũkĩmenyana nao, tũkĩanjia rĩu twaruta wĩra wa kũiya nao kĩ. No nĩ gwathire handũ ũcio ũmwe witũ akĩrathimwo nĩ Ngai, akĩhota nginya gũtũru. Gũtũruta rĩu kũu street inĩ. Rĩu nĩ wona rĩu ithuĩ na ithuĩ tũkĩhota rĩu gũcenjia life. Onokorwo nĩ tũikaraga wega, nĩ twaumire street inĩ, nĩ tũikaraga wega, onokorwo tũtirĩ stable rĩ, hakwa reke njuge hakwa nĩ binafsi, onokorwo ndirĩ stable rĩ, nĩ njikara wega na okorwo timo, nĩ ngeragia ni harĩa ngũhota. Ĩĩ tondũ harĩa nyumĩte ndingĩenda gũkeyona njokete ho rĩngĩ. Tondũ nĩma nĩ kũrĩ Ngai, o ĩkorwo Ngai nĩwe warutire, nĩ andutire kĩara-inĩ akĩruta Cũkũra-inĩ rĩ, na rĩu haha nĩ niĩ ndĩ haha thaa ici rĩ, nĩ ndĩreka entertainment, andũ magatuĩka a gũkena neni rĩ, ta rĩu TikTok nĩ ndĩrathaka, korwo TikTok nĩ ĩrĩhaga mũndũ ndingĩrĩ na mbeca biũ, tondũ ndaikia kĩndũ TikTok ndĩrona nĩ andũ 100,000. Andũ 100,000 ndaikia kĩndũ TikTok kũu nĩ kũmenyekanire mũno. YouTube bado ndirĩ na mabansi ũguo mũno, no no ndĩragera. Ndĩragera nĩ andũ arĩa arĩa diaspora by the way nyambe ndĩragia gũndĩ kũndĩha. Nĩjo andũ arĩa diaspora nĩ megũkorwo magĩcuku mabiũ. Na igua ũrĩa ndĩrauga atĩ Kamjoro Ka University ndarĩrĩire gũthiĩ university ma. Na rĩu no nyende tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩndutaga nĩ mawĩra mau ndutaga rĩ, no nyende gũthiĩ cukuru. Thomere no kono kaira ka media ma. Thome o harĩa ngũhota. Thome kaira ka media gakoya video. Ndingĩthiĩ cukuru rĩ. Na rĩ ngorio ndĩtaga Kamjoro Ka University nĩ kĩrĩ. Ngahota gwĩtetera nĩ thiĩte cukuru. Na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa nĩ nyendete. Nĩ wona? No tondũ ndionie chance ĩyo rĩ. Rĩu niĩ no ndĩhoe. Korwo andũ aku no mateithagia mũndũ, no ndĩhoe mandeithie na rĩ thiĩ university. Thiĩ thomere ũhoro wake wa kuoya video, shooting video ta mũndũ waku wa kamera ũguo areka. Nĩ nyendete mũno mawĩra mau. Na ndingĩona mũndũ ũkũndeithia ma. Andũ aya aku ndiũĩ ũrĩa ũmaragĩria makaigua. No niĩ nĩ ndĩrirĩire ũndũ ũcio ndakwĩra. Rĩu rĩ, twambe tũcoke hanini, thutha hanini, tũyũke gĩcagi. Tũrenda kũmenya hihi ũthomete nginya kũ, gũciarwo ũciarĩirwo itũra rĩtagwo atĩa, nginya mũndũ nĩ agĩithagia mwarimũ wa natharĩ. Ũkamwĩra mwarimũ witũ wa natharĩ. Yes. Witũ gĩcagi rĩ, nĩ wona wahetũka Karatina, ũhetũke Caka, ũkinye Narumoro. Nĩ ũtanakinya Nanyuki, ũtanakinya kũ? Nanyuki kũu nĩkuo mũciĩ. Mũico wa reri. Ũtanakinya rĩu kũu. No ndĩkuga atĩ nĩ ndathomire, ndakinyie class 6. Hau ũguo. Kuma hau ndiathomire. Rĩu nĩkĩo igua niĩ nyendete mathomo ũguo. Nyendete mathomo mũno. Na rĩu harĩ ũrĩa gwagĩthire ngĩũka gũkũ Nairobi ngĩanjia kũhacu, nĩgetha nyingĩre wĩra ũcio wa mocarĩ. Njoke hikanie kĩ. Kuma hau ona mũtumia ndiĩ ndamuona kĩ. Ngĩcoka rĩu after kũhũthĩra nyamũ icio ngĩkora ndĩ street inĩ. Ngĩcoka tũgĩkorana na mũndũ ũguo, mũndũ mwega arĩ street inĩ, nake Ngai akĩmũgarũra hakiri, nake agĩtũgucia tũkiuma kũ? Tũkiuma kũndũ kũu. Ũguo nĩguo hathire. Ĩĩni. Na rĩu tondũ nĩ Cũkũra Ca Nairobi nĩ tũciũĩ biũ nĩ cinaga rĩ. Ũguo na nĩ ũcio. Wega mũno, wega mũno. Onawe nĩ ngũĩ biũ. Ĩĩni. No rĩu tondũ nĩ mwĩrorie kũrĩa diaspora no mwaka akorwo agĩkũmenya na njĩra njega na njĩra ĩgwete rĩ. No mwaka agerie kwĩnjĩra hanini. Cũkũra Ca Nairobi nĩ cinaga. Ĩĩ mũno. Na kũina nĩ mainaga biũ. Ndiũkaga wee nĩ ũinaga. Niĩ rĩ, niĩ hakwa mũno rĩ, ndinaga, reke njuge ndinaga. No reke tuge tutingĩho iho cihanaine ithuothe. No na rani rĩu no na ũrĩa hana. Rĩu ũguo nĩguo njĩkaga makomedĩ kĩ. Na nĩ nyendete maũndũ ma gũcuti video, nĩ wona? Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa njĩkaga. For now nĩguo njĩkaga. Okay.
ugo nigu jikaga yani uhora ushuti video ekira kwa TikTok na mitabini ya ukinyaneria tu video ri jutaga na gathimo ugo kiki di datu castable no ni jwe ngai ni ari ni ari giuka muthenya omwe maudu me kwagira muno magire yeni yeni ni uri tukirekereria ye na ni na ndirakiuga uho re tondu we muthigari ye na ndungiki na uga ndungikina ri ni na we buff by the way no ganyin nyinaga gasi no nyinire ciene haye no nyinire wene hi e no nyinire wene dukinire dukinire umwe atist doko nyinire umwe ina ina wene o wene yes niye ndi wa Jesu na nikio thuretwo na nie ndathurirwo ndionda ya maitu na gutire mundu ukanduta gwake ino ni thakame ya thogoriru aingi nime kwaria ndeto cia kwanjuru nyairia matoe niguo majambithie Jesu ni ahuriru na gicabio muno toria gwikite no handire thi na nie ndi wa Jesu ne kio thuretwo na nie ndathurirwo ndionda ya maitu na gutire mu ukanduta gwake ino ni thakame ya thogorirwo wow ne tukirikiria bere ni getha tukorwo tukihoya mwiroreri uria wi haria no heane na baku ya thimu ri twambiririe tucoke haha hari nguo ici tondu ona wikirite ta muthigari ta muthigari na aligi muno nyanya ke nyigi muno ni ragwitira ikonaga issue is going to arrest them ona ne gwitigagira nginyi gwitigagira gikona thimu igire ha ne gwininaga toyo wet wetigagira ni andu ingi manyo nago magetigira no ngai kimonia irore ndutaga after that riu donu uko ko content kiri tana to magira guo cia thigari what are some of the challenges that you experience ni thina riko usamana nago challenges ri horora jamanagia nago ri ria mbere no ngwiria uhoro wa ria mbere ria mbere ria wa mbere ndetigagira wa mbere ngiambiriria to ndiamenya guthia ria tondu ndari ngwika atia nigetha nyanjie gwaki kumenya riu kwanza ni ndathiaga handu hena thigari ngona thigari ci haria na ndienda gucutira video hau ngari gwika atia nigetha cuti video tondu ndethete mundu wa kamera na ngamwira ni ngumuhe kanyamu kanini ri ni damu ya kanyamu kanini ka jutira video video yako ya mbere githaka ri ondu mundu akamera ba kamera ri thigari ciari hau he thigari ciari handu fulani twathakagira ka content na hau hatia ina ground ingitungiathakeire tiga hau no hau riu ngirigwo tiri tugwika nda mwiri tumwa kinjira tiriri ti akumakio ni thiga weko ti kwihio re hiura makioneke ni ngiwa ndi gwitigira ni ngiwa uniform ngikira wikira uniform uguo ri no ni muthigari aturoro uguo ucio muthigari wa tema ihanyorite akiura akiura haya na ndari umwe mare thigari ta inya ta ithano uguo na mare na uniform makiura no by the way hana muthigari gitominike mona kamera ya abu nyima lume si ate rege ne otroka ku kunasa no na luma getigira riu thigari ni citigagira kamera undu ngiri andu ni kunjetigira majitigagira rege no jire mundu tuge rege guthakaga video wa TikTok no dina ka dina mundu akunyitira thimu eto ginyo kinyitiro thimu githaka TikTok okera muru jaba town ni ikihenduka ebu kuja kiasi akadoro agu akora na gathi ngadi gwa hude nyitete na mathimo mako ri ngaje gwe su ngi no ko hota ke ku toro wa ngamwe ta akora ngamwa si na uba mimi si kara oni ku act na ni ku act na act akora na akora ai na ndu eh riu undu ri oyi ho ri oyiko oyiko ni uniform direkira utuko direkira muthenya ri ona muthigari ahitukira hau ri ndabatiä nä kå njå ria kä å ria ona kä rä ku ona ndiå ragio kä å ri kä rä ku ona kä rä ku ona ngiuga nä kå njå ria rä ndingä å ria kä å ri kä rä ku kana kä rä ku nä å korwo timehia ndä re timehia ndä rega nä kå akti ndä rakä å guo nä guo gå thiaga tå kä rä kä ria by the way ndagä kena må no nä kå atä nä wetä kä a kwarania ithigå kå mitambo ya diaspora na hihi no ambä å nengerane handå ci ciaku cia tikitoko toko tikitoko handå hothe nginya iya namba ya mpesa nä yo ya bata må no nyambe heane kä marä twa makwa kana ambä rä ria å harä å kwenda ä no mwaka andå makå menya na njä ra ha marä two njä tagwo Kamjoro Ka University kira mahali YouTube TikTok yani Instagram kila mahali ukiniangalia unaweza nipata hivyo then namba ciakwa cia thimå rä ä rä a hũthagira WhatsApp å ngä nyita nayo må no rä nä 0773 724 987 0773 724
987 na be ole muruno ahote kuginyira nayo muno okay eh ona be ole eh na be ozu sense ndathirio ni ohuthagira muno TikTok kila mahali eh data wa huko Kamjoro Ka University Kamjoro Ka University eh kila mahali eh kila mahali YouTube dodo kila mahali Instagram TikTok TikTok rio kwanza ni kuandu mamenyeire muno ndia kwa kone TikTok yere ha mundu ri thaci dikie na bia eh na diru hiyo wereire so far oi boy no go he ni de gotire gotire yani diru ta advert yugo kana eh tuge ni urite kanya wanagia bia kana hiyo ukaria ndo wa uko wathi gotire kiru ri gotire kiru ri dono uona ki ona ki ru de giru kire hari deide ka ri yes dige ndo thia utuka igwa twetu event dige gathi hau ga perform ka undu kanini dige gona kanya kanyamu gona kanyamu oka ka undu kanini kagikenia mundu kana rege kuina no ame andu giana shukurasia Nairobi team tuwakaga turi andu atatu gikundi ki andu atatu shukurasia Nairobi team ndu tuthi a handu tugetoka event tukaruda tukaina hanini uko andu aheo kanyamu ugu atiri undu ngejeka just that okay na imwana iria ci ugunja hihi tari na wiro gicira atia ikimera tiriri kwanza ithwe iuthire aya andu anini ayuthia nini ri ni macagura wira muno reke ngwire guti kindu kiuru ta gucagura wira todu kwanza ri unoigwa mutumi akwa ndakwira orire ni kuigwa ndi auta ira mocari ari umuire tu munini ogwo cio ni mundu uracagura wira akarona akona cio tiwe akona cio tiwe na ni wira ni ma ni wira eh he mundu wi hau ndigia rigagwo ri agianjia ku act atia ni ti ate aktaga ate ni ku act na kindu kire ndi na kio okoro ni gathimu ki ngati ugu kaira ngai andu aite kirathi kiu ki kirathi kiu ki ngi hari ona tongiruta mutu ri geragera geranie muno naho okoro ni biashara gerania nayo okoro ni ki gerania naho no tiga gucagura wi ati gwe ati ndungithie mjengo ati ndu we wi ki ko dai chini wathi gwakura ginya ire tume mjengo mem mjengo ine ukona mundu ndangithie wira toro ni aheo irio ni nyina toro ni ahe ni atonio ni nyina kaba kwiethera riria wi munini nigetha mutu uturo nigetha ugikinya miaka ingi ya hau gabere ri yani ugikinya miaka ya hau iguru ri wako ibangite na ukamenya kwiethera ni kuga ati okay yes ni uguo ri bufari gwicagura wira okay miroeri ni wakiigua Kamjoro Ka University ore gakiuga ni wakiigua be ni muthomu muno akinyete kira 6 na ne jabe yake ni akenya igi muno guko bururi ni wa Kenya na ndingi akuria kuria mafururi manager kana hii jawa miaka ya Kenya ni makoma ikena na njira njega na njira iwete gukorwa ati hena mwanake urasa jamura nui by the way andu mena stress muno ndio ni mutu ni siringi na 50 na kuna a Kenya ni makoma kenete ni magikena muno ni gukorwa ati ni makena muno ni gukorwa ati hili siothe ni wakiona hau miro eli ni di koria ringi ndabio kuingiria heho ha hena muthirikari aya ginya hena musinga ndira musinga ya miro eli no ne kiria ni gafiki ni gatoi eh ni gato ni gatoi ga no ka no ka tige da bai ka tige kula da no kana tugerie ka tige kula da ka ni ga Eh no aki gwati ni ga plastic no aki ona wenda rutiro musinga na rutiro musinga ugumenye ti kwega muno riu ndai kana muno ko ati ntwa ni nawe na gaki hoya wi murori wa diaspora o hari hothe ukiri ukorwo tafadhali ukihinya u hari kito subscribe na tudi na bena kugiginya na muturire yo na nie gakiuga ndi wa bugwa Njoroge ngai wa moyo aturi akurathimite mahinda mothe